Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Kĩamũthambi na nĩguo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ makiuga mũingĩ gũikara thirikari-inĩ ĩrĩa maugĩte atĩ nĩraruta wĩra. Mũmbunge Gacoki Gĩtari akĩnyita mbaru mĩario ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga atĩ nĩarĩkĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ president wa nahau kabere Mwai wa Kibaki. Twambe tũnengero kĩki andũ a Kirinyaga nĩgetha twambe tũgerie nĩguo Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimũ Gĩthĩnji akiuga atĩ ene kandarathi nĩmacokereirie tabarĩra-inĩ cia waki wa mabarabara, akiuga atĩ kumana na itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩũgũkorwo ũkĩgunĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara na ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga atĩ barabara iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere no nginyagia ikorwo ikĩrĩkĩrĩra. Barabara citũ iria twĩtaga Mau roads iria ciĩ kũrĩa Nyandarua, ciĩ kũrĩa Murang'a, ciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kiambu, barabara icio ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. No Uhuru ndanatiga barabara icio ciĩndĩkie. Barabara icio nĩ William Ruto arathiĩ na mbere na gwaka. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩmokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa maugĩte atĩ ndũrĩ na atongoria makinyanĩire ikĩro, makiuga atĩ makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ. Former deputy president onake ũmũthĩ angĩenda kũrũgama ndangĩrũgama tondũ ũrĩa gwathire nĩ gwathire na nĩekirwo kĩndũ gĩtagwo impeachment. Acu maratũnyũrũria magĩtwĩraga nĩ atongoria mũtanathura mega nĩmamenye nĩ inyuĩ mwatũthurire na nĩ mwarĩ mũtũthũrimĩte. Atongoria makinyĩrĩirie atĩ matirehera thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza o nginyagia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũrute wĩra rĩrĩa tũgekĩra twaraba rĩrĩa tũgekĩra twandĩ o Ngai ũtũraga wĩ muoyo na tũigĩte muoyo andũ aitũ tũkũmatenyeria tũkũmĩtigĩra mũtitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũthambi Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, njĩtagwo Boni Wathuku.